Ega ya tariki 15 mweri uyu wa gatano mwaka wa 2025 tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho na ni maige tukumatheire kuma miena itiganite ya bururi. Nie gikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jihia, na riu tukiambiriria mohoro maitu ni ati ngahiha ni cihofaniirie wabici njeru cia kiama kia uria wari munini wa President Rigathi Gachagua. Giki ni kiama kia DCP mwena wa Lavington ndagika nini thutha wa kiama giki kurugurio. Ndathukanirio ya rithathi niyo yambiriirie kuiguika, ikundi igiukanirira gugituika maabitha a ugitiri mekugeragia kung'ethanira na nyanake iria cigutumitwo guthararia mihango ya kuruguria kiama kiu. Maobitha acio mararathukirie rirathi riera-ini kugeria kuharagania nyanake icio iria cikugeragia kugiria Gachagua kuma wabici-ini icio thutha wa igongona ria uruguria ucio. Na turio hau mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni ehereirie wagagu aria othe magakorwo na matanya ma kuhuranira iturwa na kiama giki ithurano-ini cia mwaka wa 2027, akiuga gutire tigiti ukaheanwo na kimenyano. Akianirira kiama giki kiria uge wakio ni thikiriria muingi. Rigathi ongereire ati miri yakio igutherema bururi-ini handu waruma. Oira wa kiraniro giki ari mutukanio wa atongoria a kiama aria maumite nduriri-ini na icigo itiganite. Thutha wa kwanirirwo kiama giki gikarugurio tariki 4 mweri wa gatandatu, igongona-ini riria rikahumbwo riri ni atongoria aria mombite ciama itiganite iria ciri mwena wa mung'ethaniro. Unconsulted Kenyans from all walks of life. I have many leaders who have stood with me in very difficult times, who have walked with me in my journey. But I want to confirm, close as they are to me, much as they have stood with me, none of them is entitled to a direct nomination. So I want to encourage everybody to be prepared to face each other in the party primaries. As I conclude, hata wale wageni hamtaki, wakimsalimia, wakija Murang'a juu ya gari wanasema watu ya Murang'a hamjambo, mnawaambia tumekubaliana. Wakija waseme hii barabara tutajenga within 6 months, unawaambia democracy for the Tugetikana na icio ni ati maabitha a borithi mwena wa Mai Mahiu tauni-ini ya Naivasha ni marathuthuria gikuo kia ndereba wa taxi uria uikaine ta Samuel Mwangi Njoroge uria woragirwo na mwiri wake uracoka kuonekana kaunti-ini ya Machakos, na uria kuringana na mutumia wake augite ahurirwo thimu ni mundu urendaga uteithio wa gutwara mundu thibitari. Kuringana na murugamiriri wa uthuthuria wa njuragana ino
Benedict Kigen mwiri wa Samuel Mwangi wonekanire tariki 5 mweri uyu wina nguraro njuru cia mutwe na ciega-ini ingi cia mwiri. Kigen augite uthuthuria uyu ni woereirwo ni maabitha a Naivasha kuria giko giki kirekwirwo ni kuogia tabanirio riri mwiri wigitwo mocarĩ-inĩ ya thibitari nene ya Machakos. This because this was somebody who was ferried from Maimayu mpaka Machakos kutupwa along the Mombasa Road. I think they wanted to conceal. I don't know if they wanted to conceal something. If they kama kutaka kuvija ama hii mtu aliitwa na watu wanajua. Sasa kaona pengine amejua wakuja watume, lakini kutoka Maimayu mpaka Machakos ni mbali sana. So we are here to come and identify. Tukapeleka vidole tukachukua kwa National Registration Bureau for identification. So tulipopeleka huko on tarehe 6, that was the following morning. Tukapeleka huko ikakaa, tukangoja. Yesterday results sikakuja. Chana tarehe 13, lakini walituma haraka sana. Tukikota airport but it was a delay on the way. Mwili bado iko mojari. So tukapata ni belongs to somebody anaitwa Samuel Mwangi Njoroge. I don't know if it's good to identify the name. Anaitwa Samuel Mwangi Njoroge kutoka Eldama Ravine. Lakini tukaconduct pipi yake anaitwa Chen Wamboi, akatuambia huyu bwana yake alikuwa taxi driver huko Maimayu. Kongina kwa atongoria aria manyitaga thirikari nene mbaru kuma kaunti ya Murang'a no mathiete na mbere gutetera thirikari makiuga ethiete na mbere na gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere ta uria yeranĩire. Maritie maya thiku nini thutha wa atongoria ya kugia na giikaro na minister wa mai Eric Mureithi kuria mahithuritie ati kaunti ya Murang'a ina tabarira cia bilioni 10 ta uria mwandĩki wa mohoro Victor Kinothia aratariria. Riri thirikari ithiete na mbere gukinyaniria ciiraniro cia gutambia mai matũra-inĩ. Kaunti ya Murang'a nditigitwo na thutha gukirikana tabarira iria ciratwarithio na mbere ni cia muigana wa ciringi bilioni 10. Watu watarewa pombe. Maya mahithuritio ni mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na mũrunawe wa Kangema Peter Kĩhũngi aria maugite giikaro kiria meriga gutabania ta atongoria Murang'a na minister wa mai Eric Mureithi kiari gia kwarĩrĩria imwe cia tabarĩra iria thirikari iratwarithia na mbere Murang'a. Na sisi kama kaunti ambayo inapeana maji katika Nairobi tuko na jukumu sawa na serikali iko na jukumu ya ku make sure tumebenefit. Na kama Kangema saa hii tuko na program inaendelea na Ardhi Water ambaye chairman amesema hapa ya 100 million ya maji katika hapa area. Unaona kama around this area we have a project ambayo inatoa maji wa Njerere. Makiaria hindi ya gutuga ikundi cia atumia kuma Kangema na Kiharu na ceki cia GAF rungu rwa mũmbunge Betty Maina, atongoria ya maugite thirikari ya Kenya Kwanza imuhari-inĩ wa mbere gutigirira tabarĩra ciothe ni ciarĩka ta ũrĩa itanyitwo. No turathi tukiaragĩria andũ aitũ tondu andũ aitũ moraga rimwe ni kwaga ũmenyo. Ni turathi tukimaragĩria na tukamatara tukamera tuikare thirikari-inĩ nigetha tuigune na tabarĩra iria thirikari inacio na tutikareke thirikari iria twikirie kura ikamera rĩuru ithuĩ tumehotete kũmĩingĩria njoku. Koguo turathi tukiraga andũ aitũ metikire tunyitire thirikari na metikire tuone benefit cia thirikari tondu development ici turathi tukirombaga ni development cia guteithia andũ aitũ. Andũ aitũ twamuthaitha ringi twitikire tunyitirire thirikari. Ndũngĩnengera mũndũ wĩra wa guthoma wa mĩaka 5 nigetha ugacoka kumuhe kigeranio miaka 5 yathira ucoke umurehere kigeranio gatagati-ini. Reke tuge scorecard muthio na mbere na kuihuria nigetha muone aria othe mwathurire twambiriirie kumagia haria iguru president witu William Samoei Ruto mena munini wake Kithure Kindiki o hamwe na wa Maua na aria angi othe miaka 5 yathira ni mugatumakira kigeranio nigetha mumenye kana ni kwambatiria kana ni gucokia na thutha. Ithuĩ turauga gutiri undu ungi tukwenda guikara thirikari-inĩ ka nigetha maundu
maundu mothe tax cito tukoro tukiria mbeca cito iria turutaga nigetha cigatucokerera miaka 5 ni miingi na ni minini no riri umuthi uyu twambe twetikire guikara thirikari-ini nigetha president witu William Samoei Ruto atutumira indo tukamukira na ngoro theru. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Rere orugari wa kioteti uthiete na mbere gwakiriria gikundi kia andu ethi kuma kaunti ya Nyandarua kihinyiririe mbeu njithi bururi-ini guikara maitho niguo matikahuthirwo uru ni ateti eyendi. Oho gikundi giki kiugite ciama cia kioteti ciaga kuhuthira mweke uyu ciama irobwo mwerekera-ini wa githurano kia mwaka wa 2027 kuhinyiriria andu ethi aria monanitie matanya ma gukahuranira iturua ngurani na njira ya kumetia mbeca matangihota kuruta. Peter Mwangi ni aratariria. Gikundi giki kia andu ethi kiria kihothete guthomithia muingi maundu megemaine na uteti na ithurano kihinyiriria andu ethi guikara maitho na matikahuthike ni ateti eyendi. Mbeu njithi twina murugamo witu tunyitane ona ithu no tuhingure kiama gitu to nginya mahingure tuthie ona ithu no tuhingure kiama gitu ona moke gweka mahitia ti oru na gweka atia gweka. Oho riri uria wari munini wa president Rigathi Gachagua tanyitwo kuruguria kiama giake na oriri atongoria matiganite a mung'ethaniro monanitie matanya ma kunyitana. Gikundi giki kirateta gikiuga kuri na njama ya andu aria marenda kuhuranira iturwa cia kiuteti gwetio mbeca nyingi cia kuingira kiama na uguo kuhingiriria andu ethi. Kitu yenye nilikuwa nataka kupingana nayo ni ya kuitishwa pesa. Hiyo ndio tunataka kupingana nayo kabisa. Juu hata hatuna hizo pesa nyingi zenye wanaitisha. Ati sisi tunajikakamua hii side baada ya kusaidia mafamilia zetu wanatuitisha pesa. Sisi hatuna hizo pesa. Tandu ethi turore muno kindu gitagwo transparency thiini wa ciama cioteti. Tondu ciama cioteti thiko ici itihanite ona kabairia ciari cia kanu warugamaga na kanu gatuika no aheo bia ni kiama ukirugame ici cia thiko ici cirenda uthio tware mbeca nigetha urugame. Makiaria na andiki a mohoro tauni-ini ya Orkarau atongoria ya andu ethi hamwe na ostaniri kiama na Njoroge wa Mugo marahinyiriria muingi gwithagathaga na kwibanga na kibande gia bururi niguo makahota kwiyandikithia ta aikia a kura itemi-ini ria gugathura atongoria aria makonania mari na wendi wa kunyitirira muingi. Mwitikire kugia na ibande na tukorwo tutari tribal ritwa tiria mugikuyu tiria mujaru tiria mundu uri ungi. Ngiribota Inoro TV kuma Orkarau kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Atongoria matiganite ya kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Mombasa ni marutire mukana atongoria aria mari thirikari-ini makimera matige kuingirira president wa tene Uhuru Kenyatta. Magitongorio ni muikariri giti wa kiama kiu gicua-ini Richard Barake marauga Uhuru ari na kihoto gia kuruta murugamo wake wa maundu matiganite ota Mukenya uria ungi na uguo ndabatie gukorwo akiingirirwo ni mundu o wothe. Atongoria ya marenda mung'ethaniro unyitane no makakumithia miario ya Rigathi Gachagua ya kuria minister wa tene Fred Matiang'i obe kiama giake. Kwa hiyo asipewe matusi, aheshimiwe kama vile wale wote ambao wamemaliza tamu yao wanaheshimiwa. Na sisi kama member wa Jubilee Mombasa County tunakana wale wote ambao wanatukana mheshimiwa Muigai Kenyatta. Tuko chini yake na tunamuunga mkono. Yeye ni mwana Kenya, hata kama ameritaya ana haki za kikatiba kuzungumzia masuala ya nchi. Kwa hivyo anapoongea sioni haja kwa nini waweze kumshambulia na kutumia lugha chafu kwa patrida wetu. Hili jambo limetuudi sana kama viongozi wa Mombasa, na siku ya leo tunataka kutoa onyo ya kwamba kama wanataka pia waheshimu kwanza viongozi wetu wa chama. Mheshimiwa Rigathi Gachagua aheshimu wale viongozi amekuja amewapata katika opposition, isinje ikawa naye ametuma kutugawanya katika opposition. Huyu jamaa hapate kura tukifikiria kwamba ni mmoja wetu. Kwa hivyo kama ni mmoja wetu aunge mkono wale wengine bila kunja na matakwa nataka hivi ama hivi.
Ministry ya Githomo ni yambĩrĩirie mũtaratara wa kwandĩkithia arutwo na mũtambo wa KEMIS, na ũyũ nĩ thutha wa ũrĩa wa NEMIS gũkorwo ũtekũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ministry ĩno yugĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia thirikari harĩ mĩbango ya ũgai wa kĩgĩna kũrĩ arutwo othe, namba ya arutwo macukuru-inĩ o ũndũ ũmwe na macukuru gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Julius Bitok niwe ũtongoretie gĩikaro na kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo, akiuga mũtaratara ũyũ ũkambĩrĩria mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Basic education, TVETs, higher education, up to research. It will integrate all our institutions, including all our schools, all our colleges, all our sub-county directors of education, all our county directors of education. All this will be integrated in one ecosystem called KEMIS. Education Committee has been moving across the country and found out that there has been hue and cry on the issues of information, especially from the users, the head teachers of schools, that some students are not being captured in NEMIS. We have had issues across in the polytechnics, issues in the universities, issues concerning the new funding model, the data, the information. So this morning we came so that we can make sure that we give the necessary support to the ministry to ensure that they have one-stop shop on data, so that every child across the country, from ECD all the way to university, is now captured. And it will, you know very well that world over, data is the most important item, the jewel on the table. Ũndũire mũhetũke nĩ mahinda na ngũĩ iria ciumanaga na ũici wa mahiũ mahinda kwa mahinda nĩ imwe cia itũmi iria ciĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria mbara cia kĩmũciĩ na makĩria iria iratũngio atumia kaunti-inĩ ya Isiolo na rũgongo rwa bũrũri. Anyiti itemi matiganĩte mwena ũyũ mongereire atĩ ona kũruithia ciana cia airĩtu o ũndũ ũmwe na gũcihikithia cirĩ nini nĩ itũmi icũngagĩrĩria nginyagia airĩtu kũnyitwo kĩa hinya, ũndũ ũrĩa wagararaga ihoto ciao. Maya nĩ maũndũ meyumĩrĩtie hĩndĩ ya woyani wa mawoni ma mũingĩ megiĩ mbara cia kĩmũciĩ, ũndũ ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ ndundu ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto ugitafanio kaunti-inĩ ciothe 47. Wanachapwa sana, wanachapwa. Unaona mama anaumia, bwana anawacha hapo, badala hata apeleke hospitali, anaenda sake, yeye anabaki hapo kuumia. And the court, that is the judicial system, GBV reporting mechanism are not physically or procedurally accessible to persons with disabilities. One is the language barrier, especially for our members who are using the sign language. Even the Isiolo police station is an example. You don't get any officer who is be able to do the sign language, so communicate. So that the cases of GBV, including femicide, can be reduced. From the discussion we have heard with the members of public here, one thing which has come out clearly is that retrogressive cultural practices is one of the major causes of GBV, including femicide, in this county. Another thing which has come out clearly is the issues of insecurity and issues of conflict related to cattle rustling. And from what also they have given as recommendations, we'll put it together and have it implemented, or give the authority the right data for them to be able to take action. Mũbango wa kambuni ya gũthondeka thitima ya KenGen wakwenja thitima ya megawatt 58 waya kũhingwo nĩ ngucanio cia kĩũteti kuma ikundi igĩrĩ cia ũkabi. Gĩkundi kĩmwe kirauga tabarĩra ĩno nĩ ĩraingĩrĩrwo nĩ mũmbunge kuma kaunti iriganĩtie ya Narok, Ken Aramat, makiuga nĩ ararehe andũ ake magunĩke na mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno, na kĩo kĩu kĩngĩ kirauga kũratuĩka kĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge ũyũ na kĩrenda kũheo mĩeke ya mbere ya mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno. Ngigĩ Wanyamũ arĩ na riboti makĩria.
Wakini wa tafarira ya kambuni ya weji wa thitima ya KenGen ya weji wa thitima megawatt 58 mwena wa Hell's Gate gikundi kia mbere gigitongorio ni Mwangi Sururu kiuriti ateti maikare kuraihu na tafarira eno iria maugite ni iraingirirwo na njira nene ni ateti na ni tafarira ya aikari ya kaunti ya Naikuru makiuga nio makuhiriirio ni tafarira yo noguo ni mabatie ni kugunika na mawira na ina haja mjumbe mwingine kutoka katika eneo lingine ambao yeye sio kiongozi wetu ambao anakuja kutusumbua hapa na kuja kuleta watu wake wakuje wa benefit katika miradi ambayo imekuja katika maboma zetu. Sasa sisi tunaambia mjumbe wa Narok East ile wakora unawasumbusha ambayo watu ambayo wametoka mbali hatuwajui. Sisi hatuna kura ya Narok. Ile kura sisi tuko naye ni ya Nakuru County. Na hii project inasaidia watu wa Nakuru. Kwa sababu SGR imekuja Suswa huku tuona mahali pale. SGR imekuja pale sisi hatujafuruka. Ndio hiyo Orba waiko hapa. Orba waiko hapa inasaidia watu ya huko sisi hatujafuruga. Hii project ambayo imekuja hapa tumesema kama wakaaji sisi tutasupport project na hiyo project isaidie watoto ya hapa. Kinywesi anakuja kutunyoa. Kwa maana kila siku akisikia hapa iko muradi yako karibu na sisi. Gikundi gia keri na kio kiria gitongoretio ni Duncan Sacho kiugete onao ni mabatie ni kugunika na tafarira eno kuona onao maumite matura-ini maria marigiceirie kuria tafarira cia weji wa thitima ikoretwo ikienjwo na oho magatetera mubunge wa Narok ya irathiro Ken Aramat uria gikundi kiu kingi kirauga ni aingiriire tafarira eno. Hiyo ni maneno ya uongo na ni maneno ya utapeli na hatutaki waingie nyuma ya community waende wajifishe pale wa mobilize community ili watokesee wapinge ile maneno ambayo tulikuwa tumesema kwa sababu yale vitu zote zinapatikana zinawekwa kwa tumbo zao. Kati Renco East Africa ilikuja kufanya public participation ndio waanzishe hiyo project walifanya na Russia na wakafanya vijiji zingine zote kumaanisha ya kwamba sisi ni direct beneficiaries of that project. Hakuna mtu amekatazwa kuajiriwa kazi, wao ndio wanauza kazi nje. Hiyo kazi wamekuwa wakiuzia watu wa nje. Na wale wachache ambao wamepewa wako kazi na hakuna siku Ken amekuja kusema usiweke huyu na usiweke huyu. Rent kwa waelewe na KenGen wajue. Project tunaisupport. Kati ya watu 22 watu 6 ndio wa Narok East peke yao. Watu 16 wametoka Olamayana, wametoka Raplan, wametoka Ngambani, wametoka Narasha, wametoka Ormara, wametoka Olomunyak. Sasa ukiuliza maswali ambao wakisema ate watu 6. Hawa watu lazima tuwe kama bado wao ni members wa KCLC, bado sisi pia tutasimamia hiyo kampuni ya Renco. DCC wa Naivasha Josiah Odongo augite ni mamukirite mateta ma ngucanio icio akiuga maramurika uria ngucanio icio iteguhingica utwarithia wa na mbere wa tafarira iyo. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Anigige Wanyamu. Thegio Ngige Wanyamu ni undu wa riboti ona niwe gutuhe mweke wa kwamba guikiria mohoro-ini maya ma Inoro miaraho ndugathenge mitambo-ini ni turacokereria. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hura bica wakite mucie kirorerwa handu hahoreru na hatari na manegene handu uri guthuka guikara we hamwe na family yaku na magagukenera nikio fegi ya HFC makurehire Sagana Residences mwana wa Maragwa Ridge brotish ni cia muigana wa kutovanika na cibarabara-ini ya Nairobi guthie Nyeri kurigania na Sagana Getaway Resort ni ithare mwetu kuma Nairobi koguo no guthukaga wikendi ona kana githie wira mwena wa Nairobi Keno Muranga Thika ona Meru guku kwina mai thitima barabara cia maramu na makirie kwina nyumba icoretwo
wĩcagũre ĩrĩa ũkwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72 tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Guess what? Tumekana fi nitawakinya anguka na hoduraina musie akufaju akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine finish tumalo kufinish the baddest, the illest, the craziest dance show tukana na woko huo mwena wa 254 nedashi mwaki goda tell each and every Saturday shikwe hada dinashara na rudhugoko kwa session your number 1 TV station. Mirimo maingi ya magego irehagwo ni kugonderera hari utheru uria wagiriire wa kanua. Muthenya wa kana tariki 15 mweri wa gatano mwaka uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na ndagitari Joseph Karanja agitutariria mirimo ngurani ya magego na uria tungigiririria. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Mwegari urire wa maundu kiumia giki unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salazia maria mahanikite marahanika na makahanika maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thande cia kiumia. tugakwamukira o ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Maabitha a ruhonge rwa ugitiri mwena wa Lamu ni marutite mukana muhiu kuri ateti aria maracogera muingi gutumura ndugamano gatagati ka arithia na arimi mwena ucio. Akiaria mwena wa Pangani Lamu ya ithwiro, mutafania wa mihango ya thirikari getaro-ini gia gicua-ini Roda Onyancha augite thirikari kunira maitho ateti aria marathoga thayo wa muingi mwena ucio wa Lamu aria augite marenda o kwiguna o ene. Oho ni ahinyiriirie muingi mwena ucio kuma arithia na arimi guikarania na njira ya thayo akimahoya guteithurana ndugamano ciao na njira ya thayo. Tafadhali muheshimiane, and I want this one to go to the records. I want to put all the politicians on notice. Hatutakubali wao wana incite one community against another, one section of people of Lamu against another. Hatutaruhusu. Kama kuna viongozi ambao tutapata wanahusika kwa mambo ya incitement, mambo ya kuleta hiyo matatizo na kuleta shida katika jamii ambazo zinaishi Lamu. Lamu ina jamii zote
wacha niseme Lamu ni mahali ambapo kuna jamii zote katika nchi hii ziko Lamu. Kwa hivyo tutachukua hatua. Tugithie na mbere kaunti ya Embu yahota gukorwo iri imwe ya kaunti iria ingihũthĩrwo ta kĩonereria kĩa ũkinyaniru wa mũbango wa ũrigitani wa SHA kumana na ũira ũrĩa ũrutĩtwo nĩ arwaru ũndũ ũmwe na atungati a arwaru kaunti-inĩ ĩno. Kũringana nao gũtiarĩ na mĩhĩnga mĩingĩ kuma NHIF gũthiĩ SHA na gũkinyanĩria rĩu arwaru nĩ makoretwo magĩtungatĩrwo na makarĩhĩrwo nĩ mũbango ũyũ. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno. Thibitari-inĩ wa Embu level 5 mĩhang'o ya ũrigitani ĩgĩthiĩ na mbere, tũcemanĩtie na Wangari wa Wainaina ũrĩa ũkoretwo akĩgerera mũtaratara wa gũthambio thakame kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku. Kũringana nake gũtirĩ wĩra akoretwo akĩhota kwĩrutĩra wa kũmũhe mbeca, no kũhĩtũkĩra mũbango wa ũrigitani wa SHA ndakoretwo na gĩtangĩko gĩa gwetha ũrigitani. Ũrigitana mbere wega na ndirĩ ndona makĩrega kũrĩha. Nicio tũkaga gũthondekwo nacio SHA na nĩ tũteithagia mũno tondũ ona tũngĩrwo tũrĩhage mbeca cio tũtingĩona. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ arwaru angĩ thibitari-inĩ ũyũ arĩa mokĩte gũthambio thakame ona kũgĩa ciana. Nilikuja huku Saturday na nikaenda kwa SHA, sikuwa registered, nikaregister, nikakubali na nilikuwa nimekuja kujifungua, nikajifungua na sofa imenilipia bili yangu ya 10,000, nimebakisha tu kutoka. Kwani nakuja marauga SHA ndĩraruta wĩra ni nĩ mwira na ũndũ na witness wega atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra tondũ nĩ yandĩmĩra mbirũ ya 1,600. Ũguo nĩ advice Kenyans matikĩguoya magĩtonya thĩinĩ wa SHA. Kũngĩkorwo kwĩna hitches ironeka nĩ cioneka nĩ ũndũ wa either mĩtambo ĩrĩa ĩkaga but inafanya kazi. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene thibitari-inĩ ũyũ Bansi wa wĩra augĩte kwa ihinda rĩu ona arwaru matirahingĩrĩrio thibitarĩ tondũ wa kwaga mbeca, kuona arĩa meyandĩkithĩtie nĩ maragunĩka na mũbango ũyũ. Gũkũ tũrĩ Embu ĩrabota gũgũteithia thĩinĩ wa inpatient kana arwaru arĩa maukaga makĩrorua na magĩkorwo nĩ megũkoma. Thĩinĩ wa level 5 nũracoka ũkĩrĩhĩrwa ithimi kana mbisa iria twĩtaga CT scan, mbisa ĩrĩa ya kĩongo wizia nĩ mwĩragwa. Kwa 104 facilities zile tuko nazo Embu County already 84 zinafanya claims kwa SHA na zile zimebaki kidogo tutaanza wiki hii kwa sababu walikuwa bado hawajapata vifaa. SHA claim ya SHA huwezi kufanya kwa njia nyingine yoyote isipokuwa on an electronic platform. Gũkinyanĩra kwa mũbango ũyũ marauga no kũhũrĩtwo njeki nĩ gũkorwo thirikari ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na ndawa mathibitarĩ-inĩ ona macini iria ciagĩrĩire cia ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Gĩkundi kĩa atongoria a ndini kuma kaunti ya Embu nĩ kĩhuhĩte coro wa kuongerereka kwa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na andũ ethĩ kwĩruta muoyo. Rungu rwa gĩkundi kĩao kĩa athikabu na ahunjia a kanitha cia kĩroho, atongoria aya maugĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi gũtarĩ kĩharĩro nĩ icangĩire kuongerereka gwa ciĩko cia kwĩruta muoyo. Ahunjia aya maugĩte arutwo a university taũni-inĩ ya Embu makoretwo makĩenderio ndawa cia kũrebia mũthenya barigici. Maugĩte nĩ mekwambĩrĩria kũriũnga macukuru-inĩ kwaranĩria na andũ ethĩ. Hapa Embu kwetu tunajua ya kwamba watoto wetu wanahusiwa madawa ya kulevya, pangi na drugs aina mbalimbali, na tunajua ya kwamba wenye kusupply hizo vitu wanajulikana, na watoto wetu haswa wa university tumeona vile wamekuwa wakikunja hapa sokoni, maana imekuwa siku hizi inauzwa kama peremende, inauzwa kama yani kitu ya kukula. Na tunaomba ya kwamba sisi tumeungana hapa ili ya kwamba tutaweza kufikia those young people ambao wanatumika kwa hiyo njia kutumia hiyo madawa, ili tuweze ku counterfeit their
their depressions, maana wengi wana depression, ili tuwaelimishe na tuweze kuongea na wao. Vifo ya vijana imekuwa ni mingi sana, hasa area hii ya kwetu, na hata tukiangalia ni kama Kenya mzima tu. Kitu naona vijana wanaenda commit suicide, unapata wanajiua, wanajinyonga, na hilo jambo limetuudhi sana kama wachungaji, ikijulikana ya kwamba sisi ni wazazi, na tukiwa wazazi na tukiwa pia wachungaji, pia tunaongoza watoto na wanalika. Mashishi ya wanalika si kitu ambayo inatarajika, maana sisi kama wazazi tunatarajia kwamba mtoto anazaliwa ili akasike baba yake ama mama yake, lakini kwa tunaenda mashishi ya hawa vijana imetuudhi sana. Kwa hivyo tumejitolea muhanga kama sisi wachungaji, tusunguke katika vyuo, katika mahali, hata tuingie njela, tuongee na wanalika wetu ili wajielewe, waweze hata pia nao kupata sababu ya kuishi. Maana ni kwa sababu mtu anachoka kwa maisha, ndio sababu anajinyonga. Ahuthiri a farafara ya kuma Gongu gutwikaniria Ololua nginyagia 46 gicigo-ini kia ubunge ya Kajiado ya Rugongo maikitie ritana kuri atongoria guku kumathondekera farafara ino, makiuga ikoretwo iri muhinga munene. Marauga mihango ya uthii mwena ucio ni ikoretwo ithararite kwa ihinda, na ona biacara iria ciehokaga ugendi igatharara. Wacuka wa Kiari ni aratariria. Aikari aya a Kianugu Ololua gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo mari na ruo mataririe mitangiko iria makoretwo makigerera daraca-ini ya SGR kuona ihurite mai o ati matirona gwa kugerera. Na mungirora mai uria mahana ha thutha wakwa, handu hau ni herigite gukuirira mundu, na nitugeretie issue iyo kwaria muno nigetha thirikari igue, no matire undu maraigua. Matariirie makoretwo makiriginyuka kuraya, makiuga ni ndeto ikoretwo ikiiga ona miturire yao hatika-ini. Riu ni tuthuthiriirio ro uguo na maitho, twatarairwo ringi mundu ungi akue nigetha moke, tondu hatakuita mundu matiukaga. Ni jambo ambalo limejirudia tena. Mbunge alikuja hapa na akachimba mtaro ikielekea kwa mlima. There is no way unaweza chimba maji uchimbie mtaro maji jielekeze kwa mlima. Na kuona riritirita ria mbere rungu rwa daraca ino kwaraha, moritie kihonia gia gutura gicario niguo thina uyu umaume kaimana. Kundu guku last year ni kwarutitwo disaster money na tutiateithirio nacio na hanini. Tugutura na thina uyu kinya hingo iriku? Tariu ciana itirathie thukuru, andu aria angi mararugira kuria reri iguru, which is a security threat. Ithu turenda atiriri aigue kiriro gitu mai meherio haha na monererio matikanorerio mwena micii ene monererio githaka-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kianugu Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiari. Thegio Wacuka ni undu wa riboti o. Tugithie na mbere, mutumia wa President Rachel Ruto ni aruguritie tafarira inanitio ta Mama Kitchen Garden mwena wa Eldoret kaunti-ini ya Baringo, kuria ugite tafarira ino ni ya gutigirira ciana ciena mirire miega ya kuguna miri yao na irio cia unduire, tafarira iria itanyitwo gutwarithio na mbere kaunti-ini ciothe. Rachel augite tafarira ino iri na itemi iria guthomithia ciana macukuru-ini na kwagirithia maria maturigiceirie. Ni tafarira yamukiritwo na njira nene ni atongoria a kaunti ya Baringo, makiuga ni kumaninira kiagago kia wagi wa irio, kuona ni imwe ya kaunti iria igwetanagio na wagi wa mbura. We are on a mission to give mothers the power to increase the household vegetable intake level by empowering Kenyan women to establish a thriving kitchen garden for their family. This national rollout, therefore, puts focus on the true anchors of our nation, our mothers. This is a bold and practical step towards our shared quest to build a food secure, nutritionally rich and economically vibrant Kenya. Na ninasema hii kazi sisi wa mama kwa kawaida tunafanya, lakini tunataka kuchukua hatua zaidi.
tupeleke shule, tupeleke hata hospitalini, wale ambao vile vituo vyote ya serikali waweze kujitegemea katika hali ya food security. Baringo County, 70% of our county is an ASAL county. Let me say Eldama Ravine sub-county is the only county that's an island county in our county. So we are faced with the challenge of food insecurity. Rere bura irathie na mbere na kura aikari a Kianugu Ololua Kajiado ya Rugongo mataririe mitangiko iria makoretwo mari nayo rungu rwa daraca ya SGR ya Ololua makiuga kwaraha kwa mai daraca-ini ino gukoretwo gugituma matume thabari ndaya marauga makaya mao makoretwo makiunirwo maitho kwa ihinda iraya. Aikari aya a Kianugu Ololua gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo mari na ruo mataririe mitangiko iria makoretwo makigerera daraca-ini ya SGR kuona ihurite mai o ati matirona gwa kugerera. Na mungirora mai uria mahana ha thutha wakwa handu hau ni herigite gukwirira mundu na nitugeretie issue iyo kwaria muno nigetha thirikari igue no matire undu maraigua. Mataririe makoretwo makiriginyuka kuraya makiuga ni ndeto ikoretwo ikiiga ona miturire yao hatikaini. Riu ni tuthuthiriirio ro uguo na maitho twatarairwo ringi mundu ungi akue nigetha moke tondu hatakwita mundu matiukaga. Ni jambo ambalo limejirudia tena. Mbunge alikuja hapa na akachimba mtaro ikielekea kwa mlima. There is no way unaweza chimba maji uchimbie mtaro maji jielekeze kwa mlima. Na kuona riritirita ria mbere rungu rwa daraca ino kwaraha moritie kihonia gia gutura gicario niguo thina uyu umaume kaimana. Kundu guku last year ne kwarutitwo disaster money na tutiataithirio nacio na hanini tuguturana thina uyu kinya hingo iriku tariu ciana itirathie thukuru andu aria ange mararugira kuria reri iguru which is a security threat. Ithu turenda atiriri aigue kiriro gitu mai meherio haha na monererio matikanorerio mwena micii ene monererio githaka-ini. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kianugu Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Tugithie na mbere ngucanio ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Rombo wa eka 100,000 ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ wa Kajiado na Taita Taveta no ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria ona thengia wa igoti gwathana mĩhang'o mũgũnda-inĩ ũcio yambe ĩrũgamio nginyagia ngucanio icio ciambe ininwo. Aikari a gĩcigo kĩa Elerai kuma rũrĩrĩ rwa Ũkabi marateta gũkorwo aigithia mũgũnda-inĩ ũcio no mathiĩte na mbere na mĩhang'o yao ona thengia wa watho wa igoti. Marauga arũgamĩrĩri a mũgũnda ũcio makoretwo makĩingĩra ona mĩgũnda-inĩ ĩngĩ ya mũingĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngucanio ici gwakĩrĩria. Aikari rĩu makĩenda thirikari cia kaunti kũmateithĩrĩria gwetha kĩhonia. Mashamba aliuza na akajigawia katika family. Sisi wenyewe ambao hatuna family kama yeye hatuna. Watoto wetu hana mashamba hata hajaandikwa hata moja. Hiyo kitu tumekataa na hatukubaliani nayo. Tumeshakataa na kuanzia leo ni marufuku hawa ambao wanayofanya kazi kama hiyo kinyume ya sheria ambayo iliyokuwa katika nchi ya Kenya. Tumeleta code water na hawapokei, wanataka kujua ni kitu gani inafanyika. Tugithie na mbere githii kia mũngania kaunti-inĩ ya Embu marĩ na mwĩhoko wa kũgunĩka na marĩhi mega ma macani thutha wa kambuni ĩmwe kuma China kũmahe thoko ya macani mao ma Orthodox. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa arũgamĩrĩri a kambuni ĩno gũcera gĩthĩ-inĩ gĩkĩ kuria uthii wa macani ma Orthodox urarikirira. Matongoretio nĩ munene wao Zhang Chaobin. Arũgamĩrĩri aya maugĩte atĩ marĩ na ũhoti wa kũgũra makĩria ma tani 600
angikorwo macani mao nĩ megũkinyanĩria ikĩro. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi kĩa Mũngania Mwenje Njerũ ahinyĩrĩirie atĩ ũnyitanĩri ũyũ ũkũrehe ũguni kũrĩ arĩmi na oho kũhotithia gĩthĩi gĩkĩ kũgĩa na macini cia kĩrĩu cia kũthĩa macani ma mĩthemba ngũrani. Kũringana na ene kambuni ya China nĩ ũkorwo atĩ maina demand nene mũno kana marenda majani mengi kwa wingi, na majani ma Kenya ni majani mega kũringana nao, and more specifically majani ma Mũngania. Nĩkĩo tũrĩa nao mũndĩ kenda tondũ matwĩrĩte twambĩrĩrie twambe tutume mũjengo na mũjengo tuyatumu na tukaũrĩkia. Ũndũ wa mbere marogete kuona kama mũjengo tayari wa kaĩrĩ tumie from here now ũrĩa machini kũvota kuoneka na tuvota kwa twina ndile ukorwo atĩ no matugurire majani metu na mbei mbega makiria, so that ona tukiruta wĩra wetu wa majani tugetumenya atĩ thoko twinayo na wona twavota gutonya thoko ya China tondu as you know China ni andu wengi muno over billion na lingi 1.5 billion wana majani mara mathondeka o wenyewe matieganaga makunywa, so tukavota kuona chance hiyo twita factory ya majani metu kuvota kwa penetrate makinye China na matugurire na mbei mbega, then twakwa twina uvoti wa kuriva arĩmi yetu kana arĩmi yetu makavota gukinyana ni mbia iria at least mangivota kuga it is worth working. Maabitha a mũingĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ marateta makiuga thirikari cia kaunti nĩ imaikĩtie nja na matikoretwo magĩkuruhanio na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Makĩaria kaunti-inĩ ya Makueni, maabitha aya maugĩte nĩ ihinda thirikari cia kaunti kũmoya na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire makĩria mũno matua-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na rĩu makĩenda maabitha angĩ mongererwo kaunti-inĩ ici. Marĩtie hĩndĩ ya kwamũra atongoria a ngwatanĩro yao ĩrĩa yombirwo mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku. COVID-19 coming down. It is us who worked extra hard to ensure that COVID-19, the curve flattens. You saw Mpox the other day. We worked so hard at the points of entry, at each and every. You saw even cholera. We're actually working so hard to ensure that Kenyans eat food that's actually free of microorganisms. But since devolution, this county, or rather Kenyans have not employed PHOs. We have attrition rate that is actually so high. People retire, we do not replace them. Our colleagues have been serving for more than 15 years, 10 years, even without promotion. Mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ wĩiyũkĩtie kũrugũrio na kuongerereka gwa ciama cia ũteti, makiuga hatirĩ mũndũ ũgirĩtio nĩ watho kũgĩa na mbathi ya kũmũingĩria wathani-inĩ, no a Kenya matigekĩrĩra ciama mũno ta mũrirũkia wa bendera kĩama-inĩ. Marutĩte mawoni mao rĩrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua arugũrĩtie kĩama kĩerũ kĩa DCP. Nĩ maranĩirie na mwandĩki wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho nĩ tũrakĩona maũndũ marĩa maregariũra thĩinĩ wa bũrũri megiĩ kũrugũria ciama itiganĩte ona thengia wa iria irĩ okuo no kũrĩa ingĩ twetereire na maũndũ mangĩ ta macio megũkorwo magĩthiĩ na mbere megiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. No kĩũria kĩrĩa Wanjiku areyũria, hihi kĩama gĩkĩ harĩ ũndũ gĩkoragwo gĩgĩteithia kana no mbathi ya kũingĩria mũndũ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa arenda gĩa gũkũ gwathana? Twĩnawe, ũteti na ciama iratorana atĩa? Hamari twanjĩtagwo Danson Gĩtaũ wa Munge, na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tuonete ũrĩa ciama ikoragwo cikĩhũthĩka kana cikoragwo ciĩ mbathi ya gũtwara andũ kũrĩa thĩinĩ wa ithurano wathurwo ugacoka ugakorwo riu kiama kiu ugakora thutha wa mahinda mangĩ ona nikianjia gũfade kana ugakora ti strong kũringana na ũrĩa mabũrũri mangĩ mananja makao mahana, mabũrũri ta South Africa na America. No rĩu woka gũkũ bũrũri-inĩ witũ ũngĩrora history ya ciama citũ ona iria cingĩraga cikaingĩria president iticokaga ningĩ kũmũingĩria rĩngĩ ciũkaga igafade, kuga ona no ũkore UDA ĩgĩkinya handũ ũkore ona ĩgĩthiĩ ĩthirĩte ĩta kĩama gĩa ũteti
na ukore ciama ingĩ cigĩũka kũrugũrio ciama njerũ. Ciama ici rĩrĩa wonaga ciĩkuo nĩ irĩ manifesto yacio, no challenge ĩrĩa ĩkoragwo nene mũno na nĩho Wanjikũ arorete nĩ kuuga atĩ ciama ici tũcionaga ciaingĩria mũndũ ũcio ndarũmagĩrĩra manifesto yacio, ona aingĩra mbunge rĩngĩ ndarĩ na material, tondũ popularity ya kĩama nĩyo yatũma aingĩre. Koguo rĩrĩa acoka aingĩra kũrĩa na ndarĩ ũndũ angĩrutĩra andũ wĩra, ũgakora andũ rĩu nĩ macanũkĩte, rĩu maroiga ona matikorwo ciama cia ũteti, maroiga rita rĩrĩ tũrarora mũndũ kĩũmbe, akorwo nĩ marona nĩ ũkũhota kũmarutĩra wĩra magagũthura, matikorwo akinya ciama icio ũgũkorwo ũgĩũka nacio. Koguo nĩ tũrakoretwo tũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio, tũkona atĩ andũ nĩ mahingũkĩte maitho. Wanjikũ nĩ aroiga ndekũhũthĩrwo rĩngĩ gũkuo ũguo wana, tondũ aroiga nĩ monete ciama ciĩ very vibrant, ciama ciĩ no rugarĩ piũ, warora ũkona tarĩ guo wĩra ũkũrutwo, no waingĩra atongoria acio maingĩra ũgakorwo na bũrũri-inĩ ũyũ ona wĩra ndũrarutĩka. Rĩu Wanjikũ harĩa akinyĩte, ona mũrugũri ciama kana nĩ 100 maroiga ũrĩa marenda o kĩama kĩrĩa arĩũka nakĩo nĩkĩo mekũmũthura nakĩo. Na kĩũria kĩngĩ Wanjikũ arakorwo akĩyũria nĩ bata wa kĩama nĩ ũrĩkũ angĩkorwo ciama ici ciothe igũcoka ningĩ ikorwo ikĩnyitana na igĩthondeke ngwatanĩro ĩmwe makorwo makĩnyitana harĩ wathani. Na ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ nĩ kĩroraga mĩtugo ya maũndũ, toguo mwaria witũ wa mbere uga atĩ nĩ waingĩra kĩama-inĩ no waingĩra weka kũringana na ũrĩa ũrenda, ona ndũnahũthĩra mawatho kana manifesto ya kĩama. Njuge hamwe tumakwa njĩtwo Stephen Mwangi wa Kĩmani kana wa Connection, njuge atĩ hau horo wa ciama ici nĩ ikorwo ikĩhĩngĩca andũ mũno, na nĩkĩo tũrona nginya Wanjikũ ũmũthĩ nyiraguo horo wa kĩama onokorwo ndegũkorwo akĩhoka kĩama mũno, tondũ ciama ici nĩ ũkorwo na ũhoro ũcio wa dictator na itikorwo na democracy thĩinĩ wacio, na ũrĩa mauga atĩ gũmekaga ũkoraga mauga andũ mathurwo thuti, toguo twathurire kĩama kĩa UDA ĩtathuti, no tũgakora maũndũ marĩa mathiĩ gwĩka ti marĩa merire Wanjikũ, na matiahingirie ũrĩa mekaga nĩ gwĩka maũndũ mao ma mũndũ kĩũmbe. Gwakorwo kĩama kĩanyitwo mĩgwate nĩ mũndũ kĩũmbe agatwarithia ũrĩa kwenda, na arĩa magakũrũmĩrĩra na arĩa metia ihoto ciao thĩinĩ wa kĩama kĩu ũkona rĩu nĩ maingatwo thĩinĩ wa kĩama kana makaherithio. Koguo ciama icio this time it making sense na itiateithia Wanjikũ, tiga gũkorwo atĩ nĩ baadhi ya gũkinya harĩa ũrenda gũkinya, no this time round Wanjikũ nĩ akĩũhĩgĩte mahinda-inĩ maya. Kĩama gĩkĩ nĩ kwĩyenda, mũndũ arakorwo akĩyenda mũno, akona ndangĩthiĩ kũnyitana na arĩa anjĩrĩrie bathi yake, amĩgũthe buti, amĩgũthe mbaru, auge nĩ tũthiĩ. Nĩ mwĩyendo wĩho kana nĩkĩ? Nĩ mwĩyendo makorwo naguo mũnene mũno, no makiuga atĩ nĩ Wanjikũ menda gũteithia, no wakora ũndũ ũcio wĩna mũndũ individual ũranyita kĩama kĩu mĩgwate akenda kũhingia agenda ciake thĩinĩ wa kĩama kĩu, no ti manifesto ya kĩama ũrĩa maiguthanĩirie kana ũrĩa mekĩte makĩendia kĩama kĩu on the ground. Wakorwo manifesto cia ruta wĩra nĩ dictatorship ĩrutaga wĩra thĩinĩ wa kĩama na matiahingia manifesto yao. Ngwĩciria tũgũtirihana kuga harĩ mwaria waririe akiuga atĩ ici ciothe nĩ nũgũ o iria nũgũ ĩ mũtitũ, na koguo no mũtitũ ĩrauma ũyũ ĩgathiĩ ũrĩa ũngĩ, na mau mothe no gũkĩhe ihinda nĩguo tweterere tuone kana hihi arĩa megũka kwa ihinda rĩrĩ nĩ megwĩka ũndũ ũgũtũma atĩ andũ makerirĩria gũkorwo marĩ kĩama-inĩ na makorwo magĩtongoria kũringana na ũrĩa Wanjikũ arenda gũtongorio. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio mũno Gĩkunga nĩ ũndũ wa gũtũrehera riboti ona gũkinyĩria hau tũkinyĩte mwĩroreri. Tũkwamba gũikĩria wona twacokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Amigad, Amigad, Amigad. Murimi wa bebe, dawere togoreti hari kunina ngoga guku bururi-ini. Iri haha o ringi kimera giki niguo kugitira bebe ciaku na kunina ngoga kaimana. Amigad ni hitukie ni thirikari amu ni kinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bururi-ini. Gũra Amigad agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bururi-ini. Amigad kutoka Farm Fix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ukai, rekei tucokerere Jehova. Ni atutambũrangĩte no ni egũtũhonia. Ni atũtihangĩtie no ni egũtũha ironda citũ. Nyitanĩra na Bishop Hosea Wahato mena Muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Hinya wa mũndũ wa Ngai ndũngĩhananio kinya na arogio the bururi-ini. Nĩ tũtuĩria ũma wa maandĩko o muthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ. Ukai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o haha Inoro TV. Na rĩu tukamũrĩka iharo-inĩ kĩrabu gĩa Fortune FC kĩragũthire Migori Youth na bao 2-0 mũthenya wa ira mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya gĩkĩro gĩa thĩ ya National Super League. Bao irabungirwo nĩ athaki Elias Mugane na Lucas Ascoy. Rĩu Fortune maberĩte nginyagia namba 5 metha-inĩ ya rigi ĩno marĩ na pointi 47. Gũkũ Nairobi United mathiĩte na mbere gwĩting'ũria gacombere-inĩ ka rigi ĩno marĩ na pointi 62 makĩhũra Luanda Villa na bao 2-0. Kĩmera gĩũkĩte makĩambatĩra nginyagia rigi ya FKF Premier League. Today, the boys just told us that they're still in the race and they want to continue winning their matches. So I think, for me, I think it was a good reaction from them, and I hope they continue like this until our last match. About stage fright, I think my players, for the first time playing in a big stadium and all that, I think we are a bit excited. We didn't manage to contain ourselves the first 20 minutes that we considered 2 goals. Na nyabara wa Murang'a Seal Yusuf Chipo athiĩte na mbere gwĩka mathabu ma pointi ngucanio-inĩ iria itigarĩte gũtigĩrĩra ndanaharũrũkio ngathĩ kĩmera gĩũkĩte. Seal marabatara ũhotani ngucanio-inĩ 3 iria itigarĩte rigi-inĩ nene bũrũri-inĩ kiumia makĩnyita ũgeni Gor Mahia. Kahinda gaka nĩ ya 16 marĩ na pointi 32 ũndũ ũmwe na Mara Sugar. Mambo mengi yalikuwa yaendi vizuri. Kwa hivyo ni magumu kama kocha, ni magumu kujaribu kutoka survival na wachezaji hata si wajui. Mimi nimejijulia wachezaji wengine nawajulia kwa mechi, lakini naamini kwamba tukiweka vichwa pamoja na wale tuko na wao kwenye benchi
tutafaulu na tutaiongoa kutoka katika relegation. Nafasi za kusalia kwenye ligi ni nyingi, maana sisi tuna mechi 2 nyumbani. Gor Mahia wakija tupate alama, Talanta wakija tupate alama, then tuwaombe bahati mbaya wale wenzetu ambao tuko na wao wengine wasifaulu. Muthenya wa Sunday nitwakorwo tugithaka na timu ya Gor Mahia. Gor Mahia ni no nyende shabiki wothe wanakinya kiharo-ini giki oke nigetha oke tu support timu ino, tondu ngirora haria turi tha ici na haria turathie no nginya tu survive. Tutigetie mibira 3 icio ni point 9. Ni ndina mwihoko na timu ino ni tugukorwo tukia point ici ciothe 9. Tungeremererwo muno ri tuwe 7 tondu toithie turastarago hari uguo 9 muno. Mwiroreri kuma kuwi haro-ini niho turatirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho riri cihandite wega thaa 8 cia miaraho. Ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithue. Ni njitagwo Gathoni wa Njihia. Tucemanie wona cihanda thaa 10 mohoro-ini maitu ma matemo. Thie na mbere na gwikara mitambo-ini ya Inoro TV.